Good. Thank you muno mwiroreri witu hare hothe uri ugithina mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV niria kinya ithaa ria keri ria Ndereti. Na Ndereti umuthi ni ya mwanya muno ona ni gukiona haria ndageikara tondu turathomithio uhoro wa ithurano fata wa guthurana wona wathie gwikia kura ugakora kuhana ate ugakora maundu matari atia ukamukirwa atia na itemi ria kuri gakorwo ririku ungikorwo na kiuria kana mawoni ni ndiciendete muno tondu ni cihotithagia gutwarithia na mbere tabarire eno tutumire kwetukira SMS itu ni 22488 kama wakangethia maundu ma ithurano ndangehota ndangimenya nikio njaritie abithaa umwe waria magakorwo magitwikithia ithurano nigetha oke tuthomithie na tutaririe tondu ona nie ndigitwo otorio nawe urigitwo uria gwakorwo gugithie na mbere no tigukiga ndikire ndathurana ngiciria giki gigukorwo gigya kwagya kana ndarite nginya hindiria twagikirie gatiba kura ndarite githurano gya 205 ndarite githurano gya 202 na gututeithia gutaukirwo ni uhoro makiria ni muthuri gutwa Patrick Muthe wa Gakuru ni wa kuma kuria Gatundu North kana niwe wakorwo ari returning officer kuria kundu gwetwo Gatundu North Muthe edeka karibu sana riure returning officer ni kuga atia tungihũthĩra kiugo kiu kirahũthĩrwo returning ni gucokia koguo ucio no mundu ri ugacokia maumĩrĩra ma gĩthurano thĩinĩ wa constituency na returning officer makorwo mari level ithatu kuria guothe ithurano irahanika kuri wa constituency ucio no ugacokia kia MP na MCA kuri wa county twina gia county tene tutirakoragwo no riu turi na mundu ugamirire county na ni wega muno tonera tuteithia operations citu wa gucokia results cia county ite cigathirira hau na niwe governor na woman rep na senator na kuri national returning center muthuriti Chebukati ucio no ugacokia gia president no riu ithuothe turutaga wira hamwe tondu uria wi haria the niwe ukaga abatitie results ciothe nginya ciri kinyaki haria rugongo ugo returning officer wa constituency ndagicokia na ndagitwira cia president riu ni kiria ngeka Gatundu ndigianirira no wacinda Gatundu tondu president ndagithurwo Gatundu arathurwo Kenya yo koguo ni riu ritwa ria ndingihuthira ni ati ni gucokaniriria cia kuu Gatundu nigetha iria cikonganiririo na kuria kungi akorwo ni cia governor cikonganiririo cia Gatundu cia Kiambu cia riu Kiambu county yothe ri tangathe no wekate no wathurwo kia governor kana hiria na county na kicokaniririe county akorwo ni president cio county ya Kiambu no wacinda ya kuria kungi no wacinda twarirwo na chairman acokaniririe tatwira tiri muthe fata wa guthurana ni uriku fata wa guthurana ri hari mu Kenya wothe macio nimo matua maria tutuaga ma kuiga andu aria mari office turenda marugamirire indo citu na andu ni magirire kumenya ati hau niho hinya wao monagira hinya wao kana niho mauteagira tondu ungithura mundu uri utangihota gukurugamirira ri ndungiteithika no ungithura mundu uri uramenya na kuri kindu twita performance contracting na no nyende kwira mu Kenya mubunge ni mwandiko wake no mwandikite na agirire akimutuma kamwira ndagutuma miaka eno 5 ujikire una no riu andu aitu kaingi ni tuona ata matamenya utamona gatari mubunge tari we wagirire kumera uri agwika pana hinya wa ballot ino ni kuhe mundu wira ugukurutira kiri orenda wale mu miaka 5 githe ndugakimira wene wale mureke ndehe mundu ungi ukuhota kuruta ira koguo fata githurano ni kuhe mundu hinya ku delegate power mundu uri orenda tondu tithuothe tungigiathana ri reke twitikirie ng'ania twathane athane nake atutongorie gukinyira haria niguo thengio ni turi ko tuone nginya polling station uri hana kiria tugakora na kigiethe no na njira nguhi na njira ya miario ri mundu akinya kuria gwaukiria kura ri agakora au riu wakinya kiwatho wakinya polling station ni twajiririe na iguru itongoragio ni mundu witagwo presiding officer ucio no worugamirire no ucio ni we ta returning officer hete hinya wakwa wothe wa kundorera tondu ndingigikorwo ati Gatundu no thithe kundu guothe so mundu ria unugamirire ni ucio presiding officer ni akoragwo na andu angire uthe wake akumuteithia na ningi to ni akoragwo na deputy wake deputy no akumuteithiriria tu maundu tuothe mundu wake wakumwiraga haha twike ona
kumuririkania nginya tumaundu ta tugikatia no tumathomithitie makoro makiruta wira ta team they were hari clerks clerk acio atandatu mari twaraini acio ni akuheana baroti na gutungata maundu makuu clerk ni atandatu tondu turathura andu atandatu riu maigitwo hau uguo although eri mari na wira mwanya atatu nio makaheana baroti ntukugo le cikaheana riu ndi wa tuma hari clerk tucoke tumenye hari clerk ungi tukorwo nake ukoragwo nja wa kubangithia ndora-ini ucio nake etagwo queuing clerk ucio ni turaheire ni undu wa kugiririria ndugu mundu akara raini mathaa matano akinya hari akero wendo agirire gukorwo guko agirire gukorwo rumwe riku so ucio agirire guthia kwoni na rita riri turauga ugithie polling station utubangite register na ritwa riaku ria mbere tire ya muico akorwo etagwo James tare etagwo Bernard Kamauka Bernard ruwe ogathi hari D hau niho karora horo no waigira thini gukire mubango ri ugakionio uria gugu okay arafu kuri ona tuma hari clerk kuri ona security officers tukoro na thigari igire higyo thigari tikoro cire ada OCS muthenya ucio tikoro cire ada presiding officer ucio no kamera tureka ona nona mundu yaingira ni agacoka kuri andu ange maikarite mwena-ini magikate marerorera tu acio ni ara twetaga agents acio ni aguka kumenyerera ati gutiri undu urahitana ni marugamirire andu aria mamathurite tondu mathuragwo ni candidate magathurwo ni ciama acio marugamirire hau kurora tondu mundu ni mundu ona presiding officer nomo kono nginya twikire mikakati yothe ati gutiri mundu ngithie uria gutagirire hari agents hari observers nao ni andu moka kurora na wira wao ni uguo marero observers ona matiagirire kwaria kuu ni kurora tu muone uria kurari na ni kuri riu andu riu tainywe na nyu mutige koragwo kuo koguo andu acio ntu maigire space in that polling station yo guo guti andu mataigirwo haria makuru no ufatie kujariria ndeta mwiki wa kura doka wita mwiki wa kura wagirire kuingira mundu wa mbere ura mukonana nake ni mundu uri urakubangithia raini abia kurio ina kibadi ino ni raini iri wagirire go arora ritwa riaku waingira ni wagirire ku receive ni deputy presiding officer tondu agakorwo hau murango-ini kana presiding officer kuringana na uria mabangi na hari turani twiri hari clerk number 2 turaugire onake no anyite mundu ugeni riu wanyitwo ugeni ni andu acio gutwarwo riu hari clerk number 1 ucio ni ukamba kuonana nake maitho kwa maitho uri ugakorwo na kamashini kariku gaka nigetha goka ri akwira wigirire kiara giaku hau riu kamashini gaka niko gagagwitikiria kana ni ugathie mbere kana ni gucoka haya yugikona kibandi kamashini karege kana kama chini getekira na ndore na kibande riu ri watho ugite atiriri guthurana no nginya ukorwo na kibande riu ina kibande ri ni ikinya ria mbere ni ukorwo na kibande wakorwo tari na na to kibande tu ni kibande kana passport iria wahuthirire gwika atia kuregister agikonda uthiria passport joke uke na passport akone ni kibande joke na mutigetekira nyingire itari na indo icio ndungingirwo tari tondu riri twakiuga twetikiria andu othe magiki atia haya riu waingira ri waigirira kiara giaku haha ri na gietekirika ri uthie na mbere oheo ballot kuri undu kingiuka kirege na kurega timehia tondu nitukiwe nturi maira ma mithemba mingi ndingikorwo gitindaga gikumutha mahiga handu ri ciara ici ringi ni ciakire atia ni cia ringi no guthie mutino muru hwairi witeme kiara kio hwate nginya mutino riu ri kungithie uguo ri presiding officer ni agirire kuhuthira njira ingi tureta alphanumeric no riu kirakio namba 1 tu ugatua itua riu angikona mundu waigirira haha arema agirire kwira presiding officer hadi na mundu wagiake kanina machine direka atia riu mundu uri akoya kibande giaku presiding officer akoya kibande giaku agikire machine ini ino buru njira tureta alpha numeric ekirari ni ukona yetekira kuhingura neleheke ekira namba yaku ya kibande akorore kundu kuu ri nigoka mbica ciaku na maundu maku ithe tiko kigore kanyamu-ini kau ungirora kanyamu gaka ri haha ni hakirore koguo ungikira haha maita matatu wakahuti uguo niga gukwira
sorry reke tugweterera haha ni ha kirore ukahutia hau riu haha angihutia maita matatu haha ri kirege kuingira ri ikurehaga haha haha naho wikire ki namba ya kibande wekira namba ya kibande ri ndeto cia mundu ucio ciothe akorwo ari haha ri cikaumira na riu ndeto ici cingiumira ri ona ithe turi andu turona uyu mbica ni yake na ni giake na tugwitikiria riu gaka ri gaka ni ko ruga gaikagia maumirira makura gaka ri niko gako kari na maita macio wakona geka nini rugakaire ni gatinga wa mbere ni kara identify no cio na ni eno urona haha wa mbere karamba kagetha network gakamba gakamenya kuria turi ri kana ni karahota kunyita network yo yothe na ni karahota kumenya kana ni Safaricom strong guku kana ni iyo enge Airtel na kuria gutari network theory commission nayo ni yo ni kuri kundu taku ko ni thiitegetha satellite ugagekeraga ithe ndona hari sim 1 sim 2 ya mbere no ikorwo Safaricom ya keri ni Airtel na kuri wifi ni kundu taturukana gutari network njegari riu kuna kumena satellite yo ya gwika atia ko gutire mundu utagirire kuhuthira kamacini kari gaka ni karathira mwaki aya riu kiu ni kiuria kingi kiega uhoro wa mwaki kanyamu gaka gathondeketwo no gathie mathaa maingi muno maingi 12 gatia na mwaki atia o uria ndigiona katiri na kiria kari na thito ya mwaki ya backup na eno backup no ithi mathaa mayo manana na tugigithio guno turauga atiriri turiona kundu kuri na thitima no turacaji na turiona uhoro wa mwaki kanyamu gaka guthira ni hinya ningi gekete oguo riro tarakahũthĩra ri wagirire kuhinya haha gakome ona ni gakoma no ti kuhoria ni gukoma gakoma gukoma ni kuga ni kanyihia kuhuthira mo etari twathurana andu mathira raini koguo gagakomio urira macoka ri ukahinya gageka atia gagakia ringi wira ungi wako ni uriku kugite kana mawira tamata riu kanyamu gaka ri ka identify muikia wakura ri riu koguo ndakwira ri tucoke gathondeketwo undu wauma handu no nginya ucokie password ungirora nona uhoro wa network weho hena haha haku identify muikia wakura ku identify muikia wakura ri tona ni maita meri either kirore gitikire na kiare mari pio agwitikiria thuru namba yake kibande leo nake ni arasaina form we ni ugasaina form na to gusaina tu form yo no nginya umihure kirore we mwenyewe ona korone we kwandika iyo form no nginya umihutie na kirore tondu kirore giki benya no tugibataraga haria riu ni gitwarikia wira ri hari nyamwiretwo RTS haha ona kanyamu gaka nako ni kumakahutia result ciathira kamarehere scanner ino ni scanner scanner yo ri agoka askani form ni tuge no ni form ya result yake riu agoka amehure bisha amehure form ile ya mwisho riu ithurano ru ni ciathira askani ko kenyewe ntu mathomithitio ria mageka wothe askani ri no gutuma agatuma atuma results icio cikathie kuri returning officer na cicoke cithie nginya headquarter no muthi thaa kenda mungirora nitugukorwo tugitest ke system citu tondu tutirenda gukorera utahingo ingi twiragwo atia nganya muitia arutira wira nya muitia kire atia nitu test tutigirire gutiro ndukahitana no njire mukenya wothe rita riri nitwihariirie na ngai ari na ithu ni aratuteithia kwa undu ucio no gwika atia kwa kama macini gaka uria twagithie kwira andu ni ati gutire mundu gathura na tagereira hau no nginya kugira kirore gitikire kana witikire biyo nake na kibande ni gikaiyika no kiiyike ni uhoro wa kuiya ri ithuĩ tũgĩgĩtigĩiyĩka tondũ tũigĩte mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire na tũrĩ na andũ specialists mamenyereire ũhoro wa mũthiĩre wa riso ndakũri ũguo mũthenya tondũ wa rĩrĩ he mũndũ ũmwe ũrandĩkĩte ũhoro ngathĩti-inĩ anga returning officer kana mundu ũrĩa tutire PO ri mundu wena kamacini gaka no eke kiundu kuonania gatiraruta wira no ecaririe ciegwatio uhoro wa kanyamu gaka kwĩrwo gatiraruta wira ri ni undu mũritũ tondu niĩ ndĩ returning officer ri presiding officer ndari decision ndagĩrĩire gũtua itua
atene akuhuthira maundu mangi atondo kanyamu ne gathirire ikane gathukire agereire ahurire thimu ajirenie kanyamu gakwa ne gatho ne gathuka ni ndina tunyamu tungi ofisi nguguthuka ku na ngari hau irorete ogwo nguguthuka ku thie ndute sim card ya kanyamu kau gake tondu no ikoro kuri andu atano maguthuranite na ndutirenda guteke maundu mao njikire kanyamu keru dekira keru githi matiagithi na mbere na guthurana niguo ki watho ri ndironire ona nyoro mwero makinya mugikithi thurana watho ri kuone watho muritu na nigwenda kwira piu agatundu no thi nidamerire nigwenda kwira piu othe maraigwa ruthiomi ruru turathio ma mundu emenyerere uyu ni bururi na tutingithaka na maisha ma mundu gathaka na giki githurano no ngwira ni tugacoka kutara aria makohwo ni waingi tondu watho wiho na rita riri githurano ti returning officer acha watho ni uracenjirie githurano ni presiding officer ucio niwe mambo yote ati onarehe results ni ndingicihutia na karamu gucenjia acha so na ngithieke maundu make ni no kuiga ngaiga nyamu icio wega ndicitware twetereire muthenya ko mutwara igoti tondu uria ni ukanirira kuracia hau toikiri muratwikire watho raugire ithurano cithirire polling station so ni ona ngiuka hitanitie mathabu ndirathondeka haya thengio na njira nguhe ya miario ri ni twarikie na kamashini hau hangi mundu ucoka thie ne haya warikie na kamashini riu kuma hau uthii ukore clerk number 3 akuhe ballot igiri na ballot imwe tino tutikiajagia neno ile ko ya president agutarurire yake ya president na riu agigutarurira ri akihumburi ogwo ri wa mbere ni ati ari na muhuri muhuri ri no da ukihura muhuri uyu ahure na ha thutha na nitumeraga muno matikahure raini ino ni undu wa kurema tondu rangirenge ni wekaga atia no umirana na ini tumeraga mahure handu hau uguo acoke haha hari ataruraga ri he kanyamu gatigaraga haha iguru kita account file na kwa hutie na muhuri atia uguo ona cia nene hure agutarurire riku ino anengere kunengere riu ino negirire ugakunja uguo nigetha tuhote kumenya nae wathi wa hingura ri uriga kunjwo atia nigetha kahota kuiganira haria ni tuguthie ho no riu ri ona kaingita kuneaga ati kamwe wagirire riu gaka ni arikia nako anyite gaka kangidi ahure muhuri kama kawaida agutarurire gaka nako ni gaki gaka tika member of National Assembly uyu ni kiraki wa mbere kauna kwa goje kujire tuli twere atia uguo tutu ni twiri uthi hari kiraki ungi wa uri hau wakana nake agutarurire ga account ya assembly ni ka MCA no makaka huro muhuri mena ye muhuri no nginya na thutha haha mbere agutarurire ga kanika MCA nake agukujire atia na ngirora ri la marangi macio matihana ine gaka ri gakena rangi wako no tuguka hau gakena wako na kau wako tuguka hau umenye matihana ine riu gaka ri na igutarurira gaka ingi murana ngere twire to MCA riu ri andu aria mari guku maitho makuritwo atia na ni twirite kiraki ucio angihitania aneane twiri ona ndangiheana kangi acha aikorwo ari thiini tondu ni ngiri ballot ino ni serialized ni twini namba 1 nginya 50 angigicoka njire ni twathira atia na ni andu 10 maikitie kura ndiona no ndasara koguo no nginya turumanire ningi agent me haha observer me haha ona crack ya wenyewe ni tumerite macungane ningi turahe ballot ri ni mundu tutire-inite turamenya ati ndagitikira gwikata mitugo ya muthako no tondu mundu no nginya tuikare tukirorana haya ukehoro gudia ndero riu gudia ni hinya tondu ni waigwa maitho tukurite gukura ningi riu ri system ni ati ballot no nginya tucia account no nginya ri njira cithire atia na nikio tutamaneaga kihova kia nyamu 1000 aneagwo ri irathi umene ya uri cirathi nigetha ungiona hari kaundu kagia mahitia ni ukuhota gwika atia riu no nginya tugitire na no nginya tuteithania no akinengerwo tu tungitwire ndina tigana wina tutandatu ona kiria kiagirire ni ndi tutarore tuothe no urathi hari crack riu ucio ni crack ningi wa
wa kana rĩu coke ũthi harĩ ũcio ũngĩ nake akũnengere ndũkamake ciatigana size ni kũringana na material iria twĩ nacio akũnengere ya women lep nona ya atumia nayo nĩ ya purple atumia matikendete purple mũno tiyo Eruta kura rugama rege women lep 10 MP 16 tatetu retikire ira himuno ira tathire rĩu rĩkĩra rĩkaga rĩ no kũraiha rĩraihaga nyitanoka kũrĩa ndari kũndũ wĩtagwo Kisii Kisii kule wodi ndari na andũ 28 marugamaga kwa nĩ kabuku haraihu rĩu nako kabuku kau no nginya andũ mamenye raia amenye mũndũ wake nĩ ũrĩ kwarenda na nĩkĩo ũrona twĩkĩrĩire manani gĩthomo gĩake gĩa akura haya rĩu nĩ nyamũ ciaku ciothe ũguo rĩ rĩu nĩ tuge cihana ũguo rĩ rĩu tũgũcoka tũkwĩra ũthiĩ harĩa buthinĩ uthi umake na kumaka ni ukio netukionanitie ona poster nituguka hau nituonanitie oro kumaka riu maratathi ntwakuhe riu no kwirwo atiriri na waneana kibande already kibande riu kina andu aya na ndugucokerio kibande kiu tondu athuri akuru tungimacokeria kibande ha mwico-ini ri mathie buthinĩ ri mariuka maricikia arecikiire turecikora ku riu tutikwenda uguo kibande ni ukiuma riu kirakio witu haha namba turaugire ambe akorwo agiteithiriria DPO na DPO na kirakio ngi namba 6 agethii uguo ri aguthia gunyitire kibande kiao nigetha acoke akuonereria haria wi na guikia uraikia orangi na ithanduku ria orangi na ithanduku ria warikia guikia ri ugakora kirakio ri ungi wi haria mwico na kiari na karamu karamu ga na karamu tagaka karamu tuta indelible anyuma nako karia ka ragio tangitharuka agako haka kiara kiriko left riu eno wathura riu ucokeria ibande ciaku agikwira thengio uinukio mucie weterere maumirira ti kwajia kurereta kako kareke tukariri tutanahumuka nigetha tuthi tuikie kura ici ndina ciuria igire ndayuria kiuria kia mbere ni uhoro wa rangi ni wina ngurani niki kiuria kiu kingi ni riri bica ici ri na maritwa maya ri mumekirite kuringana na ki tondu no ngorwo uria wi haha mbere ri gituye ndirenda no ingika huthire ihinda riu kucaria na kwena kuria ndirenda kama iratathi nyambe njoki kiuria kia mbere rangi rangi no waguteithiriria rigi nginya mundu toe guthoma ati ithanduku akerwo rangi uria wa papo wagirire guthii ithanduku rira rina nguniko ria pa no na nguniko iria ni mwanya o nguniko ina rangi wa iratathi ririku so karatathi ka white ri kagire guthi ha president na niko gaka na ithanduku riake ni ria white so rangi ni twetekanira o rangi uri na mundu uri urugamirire aya riu kiuria kiu kingi woria ni atiriri tubangaga andu aya tugika nomination we andu a matureheire maratathi nitagwa kwa ndareheirwo ni andu aingi kadu ma MP ndina mugwanja ma MP macio mokari ndamekiraga system-ini na yeka mabanga kuringana na maritwa ma uria maika kwa gutire ati mundu tuoire tugikira haha iguru wakere ha ni uria maiko gwakuheire ritwa ria riaku riu ritwa riaku akorwo rikiaririe na siri cegeri ndu kana haha iguru yakorwo kiri wambuire ndu rikorwo haria kianda kwa tubangite na maritwa kiate ni guthura tuthura kwa ureke ikare haha uria ngikare haha thagi muno akitwambe tumuke bona muthya tugicokereria thutha ihinda inini muno ni tukuonia uria mundu ekiraga arama ici na ciuriria mwiroreri tutumeire kwa 2248 nigukorwo ngicithoma nigetha tucokerio ni mundu gwitwo muthe ni returning officer kuma kuria Gatundu North Kiambu County na riu ni no thura nene ndikire na indo ha